Ndekire ka remix, nĩ ngwaria nake anjĩtĩkĩrie, nĩgetha akĩnjĩtĩkĩrie gwĩka remix ya Ngai nĩakũmaga thĩna, agakũma mũkoroko, ũgathira ũgathira wa Ngai. Na nowe mũini wa rwĩmbo ma. Ĩĩ mama. Rĩu ningĩ nĩ rwa mũconore, aine rwĩmbo rũcoke rũmũconore. Bas. Rĩu andũ aitũ Atũmĩirwo thĩna akĩnengererio mũkoroko. Akĩnengererio mũkoroko. Rĩu nĩ kuonia Banyai. andũ makoroke biũ. Banyai. Gũkoroka nĩ kũũru gwĩ thĩna, tondũ thĩna nĩ umagwo, no mũndũ anakoroka arĩaga nginya mũrũ wa nyina. Ndagũthaitha. Mũkoroko na gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Banyai. Yes, Waithĩci. Waithĩra, one minute. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, na ndũire nyendaga kũmenya this point. Kwarĩ a mystery name, Mwĩhaki wa Hinga. Nĩguo etagwo. Ĩĩ. Na niĩ ndĩ mũndũ nderire gũkũ ũrĩa njũĩ Beni, na ndikũmwĩra ndĩmũĩ atĩa. Ngĩra mũndũ gũkũ rũraya rũrũ rwitũ, ngĩra friend yakwa, ũyũ araruta wana ta Bishop Ben. Bishop Ben arĩ na away ya gũkorwo oĩ aini arĩa othe netuaga nĩwe mũnene wao. Ndiũĩ kana nĩ mũraririkana kĩhinda kĩrĩa kwanĩkagwo mũndũ every week. Ĩĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mũranyitithania atĩ this is how he used to lure kana kũgũra andũ anjia kũgĩa mbeca nĩguo mamũhe kĩrĩa maũndũ ma aini arĩa angĩ na nao na wasanii, agoka in the name of Mwĩhaki Hinga na ndangĩnyitĩka, tondũ rĩrĩ, ndereba-rĩ, angĩtuĩka nowe mũcori wa kũrĩa marahũrĩrwo rĩ, nĩ ũgwĩciria ahũrani nĩ makanyitwo? Rekei ndĩmũtigĩre hau. Hĩndĩ ĩyo acani maharwo menda gũthira motũraga maroraga rwagũthwo, tondũ wagũthaga na facts. Anyway, I was shocked when huyu Waithera accused me of receiving money from Kiengei. Never received none. Wairimũ wa Kĩmani arauga atĩ Waithĩci nĩ ũgĩte Wairimũ nĩ onete. Waithĩci, do you have a response for Wairimũ wa Kĩmani? Reke njuge, I have no time to answer Wairimũ wa Kĩmani, but rĩrĩa aingĩrĩirie Akĩengei nĩ kũhakwo ahakirwo. I have a very close friend to Kiengei, na ndaiga atĩrĩrĩ, mũngĩmenya ũrĩa njũaine na Kiengei, I'm not gonna say here, no nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga. Koguo mwaigua ngiuga ũndũ e ũrĩa etirwo akĩrwo atigane na maũndũ macio na magĩsolve. Kuoguo kana hakirwo na kanua kana hakirwo na biba, ndakanĩkwo Wairimũ wa Kĩmani. Kuoguo rĩ, Wairimũ wa Kĩmani, I have no time to kubishana nawe, tondũ niĩ ona ndirĩ time ya kubishana na andũ, no niĩ njaragia ma ũrĩa njũĩ na ndikahenania whether monetary. Niĩ ndiaigire kana warĩhirwo na monetary kana warĩhirwo na more other favors, but they called you, they know how you fixed it, and if you know how I know Kiengei, you can shut up and keep quiet, tondũ niĩ ndiendaga kumbũra ũndũ ũtagũteithia kĩrĩndĩ. Nyendaga kuga ũndũ hĩtũkĩire, ndaiga nĩ kũhakwo wahakirwo, ũtigane na ũhoro ũcio na ũhoro ũcio thire. Koguo rĩ, tondũ nĩ wathirire na tirĩ hĩndĩ tũrawarĩrĩria rĩ, we can leave it at that. No ũguo ingĩkwĩra. Wairimũ, what do you have to say? Rĩu rĩ, ona ndinoka tũbicane na mũndũ, tondũ niĩ ona ndimũĩ. Nĩ ndamakire mũno niĩ Banya nĩ kũigua ũhoro ũcio, na rĩu no ndaigua maũndũ itarĩ ndaigua. Never had anything of what she's saying right now. Na tondũ nĩ ũndũ wa 2024 rĩ, I really needed to get that out of the chest, tondũ athire live gũkĩ address Jeremy, niĩ ngĩkururanio na ũhoro ũcio atĩ nĩ ndaheirwo, nĩ ndahakirwo nĩ Kĩengei. Ngĩrigwo niĩ mũthuri ũcio na ndirĩ ndamuona. I have never spoken to that man, and it's a shame. Gũkorwo ũkĩigĩrĩrwo maũndũ ta mau, I don't know whether it was for content or what. Rĩu niĩ ndikĩũĩ acio mamwĩrire na grounds irĩkũ. Wairimu. I have no Wairimu, idea. stop there. I Niwe have no idea. watĩtirie Akĩengei na ndama, ũgĩte ndama akĩaria ũhoro wa Kĩengei. Everybody knows about that, na ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ndũĩ Kĩengei nũ na ndũĩ kĩ. Wĩ gũkũ tũrĩ, Wairimũ. Atĩrĩrĩ, Ona Banya. ona ngũĩ kuma rĩrĩa wateithagia, na nĩ wekire wega, nĩ wateithirie Ruth wa mamu when you are Wairimũ, and Wairimũ who was honest. Ona ndirĩ Koguo rĩ, ndagarũrũka. I am still me. I still No, help Wairimu, people. I Wairimu, still I do what know you God has more called than me you, to do. You think. Wairimu, nĩ kũrĩ ũtanjũĩ. Niĩ ngoretwo ndĩrinda gũkũ for so quite some time, Oh, and I know so many people. What a shame. And that time you had that saga, everybody was contacting me on it, tondũ nĩ moĩ nĩ njũĩ maũndũ macio, na ngĩkira tondũ I had a connection somehow, relations na kina Pastor Ben. Koguo niĩ ndingĩaririe tondũ ndingĩenda kũingĩrĩria family hau, na I respected that. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, I cannot withdraw with what I said, tondũ ndiandigire out, tondũ niĩ ndiendaga ĩnĩ ndiendaga gũkorwo atĩ ndĩrandig nĩguo nyumĩrie mũndũ nja, but I know Okay. hĩndĩ ĩrĩa warĩ na saga ya Kĩengei rĩ, hĩndĩ nĩ wetirwo na ũkĩrwo ũrĩa werirwo, Niĩ ndiũĩ kana nĩ kwarĩ wanjĩtire kĩndũ no anga waheirwo, I no anga don't know. ndarĩ Ũgĩtigana I think ũgĩtigana na ũhoro ũcio. Reke njuge Wairimũ. atĩrĩrĩ, Banya, nĩgetha land, tondũ ndirenda gũikara mũno ndĩ wĩra, andũ me wĩra. Rĩu Ona niĩ ndiũĩ ndiũĩ no wanjĩtire, tondũ in fact after kĩũndũ kĩu niĩ ndahũririe thimũ, gũtirĩ mũndũ ndacommunicate na kitire nake. Ah, Tareke ndirĩ njuge mũndũ ũrĩa Wairimũ, Can you Wairimũ, at tareke least allow me tũninĩre to speak? haha atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Ũtangĩreka tũrĩcoka njarie kwambania. Wareka njarie nĩkĩ ndĩkie ũrĩa ndĩrauga Aca, nĩgetha ndĩrenda warie? gũgũtinia short. Ndĩrenda gũgũtinia short tondũ ndũrĩ ũndũ ũraria, ndũrĩ ũndũ ũraria sense ũkiugaga Ũtangĩreka atĩ njarie ndũrĩ mũndũ matũhũhũ marĩa waricivire. ndĩraria, ndarĩkia rĩ, ũcoke rĩu Ndakũrehera ũkĩarie. Screenshot ya thimũ ĩrĩa wahũrirwo, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ wahũrĩirwo. Unbelievable. Period. Okay, sawa. Okay, Ngugaga Waithera no atĩrĩrĩ, Banya. Waithera. Nĩ ngwĩtia Waithera. ũrĩa wakũhũrĩire na nyambe ngũcokerie ũhoro wa rĩrĩa ndĩraririe wa Jeremy. Waithera na Wairimũ. Hatirĩ bata wa kwaria ũhoro wa Jeremy No, tondũ Waithera. no, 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 reke ngwĩre Hatirĩ kĩrĩa na need gĩatũmire ya ngũgwete kwaria. ha Jeremy. Mũtumia Ũngĩeka ũcio ũguo rĩ, ndaragia nake kamungu na Wairimũ. If you give me one second, tondũ nĩ wauga nĩ we ndakũgwetire waiya kwa Jeremy. mathaa makwa. Ũngĩareka ndĩkie ũrĩa ndĩraria, tondũ ndĩ wĩra, ngwendaga Oh, kũrĩkia okay. ũrĩa ndĩroiga nĩgetha rĩu ũtigwo ũkĩaria ũrĩa ũrenda kwaria. Ngugaga atĩrĩrĩ, Nĩwe ngwendaga kũ address. If no you are going, reke I nyambe stop ndĩkie. there. Yeah, I need to say what I'm saying because wandunya ndagĩka ciakwa na Okay, niĩ uga. ndinakũ-interrupt ũkĩaria. Tareke horie, tareke horie Ngugaga uge. atĩrĩrĩ, na ndĩrenda kwaria haha njuge atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ndaririe nake, na ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, ndirĩ ndaria na bishop. I have never in my life spoken with the bishop. Ndirĩ ndiũĩ namba ciake, tũtirĩ twahũranĩra thimũ, ndirĩ ndaria na bishop, na ndĩraiga ũguo point blank, na angĩkorwo e haha aigue kana rĩrĩa arĩigua no oke a verify information ĩyo. I've never spoken to her. In fact, hĩndĩ ĩrĩa ahingũraga kanitha wa JCM, nĩ ndapledgĩte, I had pledged about 50,000 shillings, ngĩheo namba yake. Ndamwĩta rĩ, ndanjĩtĩkire. He never even responded to me. Niĩ ngĩrĩkania nake, ona itĩ icio ndiaheanire. Rĩu niĩ ndacokire kũmaka mũno atĩ nĩ nderirwo ngire anga kĩ nĩ ndĩhĩtwo anga kĩ. Anyway, ngwendaga kuga atĩ nĩ ndĩrendaga mũno kwaria ũhoro ũcio, na tondũ nĩ wanyuma rĩ, nĩ thayũ. I am doing well, ndirĩ na thĩna na mũndũ. Ndeto icio niĩ ndĩraciguĩra haha kũrĩ andũ makĩrĩhirwo, makĩhũrirwo mahũrĩre, ndiũĩ nĩ acio. Nĩ ndĩraigua ndeto icio haha. Otherwise, mũrathimwo mũno na mũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Mbanya, Ngai agwĩke wega. Amen. All right. Aya, Waithesh na Wairimũ, mwĩ ngatha cia rũrĩrĩ inyuerĩ. Na you are very beautiful in your own ways. Waithesh, nĩ ũrutaga wĩra mwega wa rũrĩrĩ. Wairimũ nĩ acokanagĩrĩria atumia good wife. Niĩ ona ingĩhoya ndeto ici rĩ, mwĩtĩkĩre cithirĩre hau, mũtikanarũe rĩngĩ. Ona ndikumwĩra atĩ no mũhaka muohanĩre kana kĩ, no mũikaranie na thayũ tondũ mwĩ Amerika inyuerĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno. Na nĩ ngatho. Waithish, hena ũndũ ũrenda kuga nĩgetha ngũithie live ĩno? Nya, reke njuge kaũndũ kanini onokorwo Wairimũ nĩ athiĩ, niĩ ndiamũhũraga. Na ũngĩthikĩrĩria nyamũ ĩyo ya Jeremy, ndaigire atĩrĩrĩ, Wairimũ ndirĩ nĩ ndĩũka kũrĩ we, no ndirĩ na ũru, nĩ ndĩũka, watch out. Tondũ nĩ metĩtwo nĩ Kamunguna mamũteithĩrĩrie tondũ nĩ atunyirwo mwana. Nĩkĩo gĩatũmaga njũrie Jeremy, ngĩmwĩra nĩ ngũmũ. Nĩho ndagweteire Wairimũ tondũ nĩ njũĩ Kamunguna nĩ arĩtie Wairimũ, akera Wairimũ amũteithĩrĩrie toguo ateithĩrĩirie Ruth wa mam. Do you get it? Banya nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ. Nĩ toire ingiuga atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ okire kũrĩ we na mũtiamũteithirie, to gũkorwo waregire kũmũteithia tondũ kwĩ mũndũ wa gwĩkire ona ta ũrĩa wekirwo, na hau nĩho ndagweteire ũhoro wa Pastor Ben. Tondũ nĩ njũĩ kana nĩ kũheo aheirwo kĩndũ, nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ tũramũkiririe. Nĩ wanyita? Na niĩ ndaiga ndiũĩ kana nĩ monitorĩ kana akiririo na kĩ, I have no idea, but that one I was told. Na ngĩmwĩra nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno nĩ maũndũ marĩa arutaga tene tondũ twamũrũmagĩrĩra mũno gũkũ. She is my role model, by the way, and I don't hate her. Niĩ ona hĩndĩ ĩyo ũngĩthikĩrĩria nyamũ ya Jeremy, I never attacked her. I told her how you started, you should go back to that, tondũ arĩ very popular. Ambe eyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire andũ mamũ drop? Akĩ drop all of a sudden. Nĩ nyendaga mũndũ, na niĩ ndiracaria, ona niĩ ndiendaga kwendio nĩ mũndũ, ta njarie ma. Ngiuga atĩrĩrĩ, ndũkanacarie favor ũhinyĩrĩrie mwena ũmwe. That's all I was trying to say. Ndũkanakirio nĩ mũndũ Banya ũkĩaria ma, tondũ nĩ njũĩ nĩ waragia ma, atĩ nĩguo ahinyĩrĩrie. Wairimũ nowe we drop, hatirĩ mũndũ wa kũ drop. Yeah. Na niĩ ndirĩ na ũru nake. I love her. I love her. I really, onakorwo ndoĩ nĩ thiaga nginya life yake na ndamenye. Ndĩna nyamũ ĩngĩ tondũ ndikwenda kwaria mũno, but I always want to hear because she is full of wisdom. Wairimũ nĩ, yeah, you're right. She's full of wisdom. She is full of wisdom. No how nĩ twa disappointekire mũno. There are some things that you can get disappointed with. Tondũ tũrĩ andũ. Tokuga atĩrĩrĩ, Na niĩ nĩ ndarekia ũhoro ũcio wa Irimũ, ndirĩ na ũru nawe. I am good. Nĩ rĩrĩ, nĩ ndandĩka comment ĩyo ya kũ-dropwo tondũ aroiga nĩ ndadropirwo nĩ andũ, ndiũĩ nĩ a mani-dropire. Ndĩrakwĩra ndĩraigua maũndũ marĩ maingĩ mũno haha, no ngwenda kuga atĩrĩrĩ Waithĩci, niĩ ndirĩ na ũru nawe. Na reke ngwĩre atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno mũno, nĩ atĩ sometimes, ta rĩu let me tell you Banya, he mũthuri ũraingĩrire inbox-inĩ yakwa ira. Tondũ he interview ndekĩte in 2022, YouTube. Kairĩtu gokĩte na ũhoro mũingĩ mũno wa mũthuri ũcio. Na without doing due diligence, I did that interview and published it on my YouTube account. Ndamĩ publish rĩ, mũthuri ũcio nĩ ndamũheire right of reply, no ndareplyire at that moment. Aikaikara nĩguo okire harĩ niĩ na akĩnjĩra ũhoro ũrĩa kũrĩ. Na nĩwamenya ũhoro ũkoragwo two sides of the story, nĩguo? Yeah, true. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathikĩrĩirie mũthuri ũcio rĩ, na nda question kairĩtu kau rĩ, ngĩigua kairĩtu gatiarĩ na ũhoro kaheanire mũtheru. Kĩ? Na nĩ ũndũ wa gũtuĩka young na immature rĩ, nĩkĩo gĩatũmire kahiũhe kũrehe ũhoro, na ũhoro ũcio ũkĩrehe maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ arokĩte inbox-inĩ yakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakenire mũno nĩ tondũ nĩ wanjiguĩrĩire tha, na ũkĩeheria ũhoro ũcio wekĩrĩte YouTube-inĩ. Tondũ niĩ ndĩ mũthuri wĩna mũtumia na mũciĩ na ndĩna andũ aitũ. Rĩu rĩ, nĩ wekire wega mũno ĩ, nĩ kweheria ũhoro ũcio tondũ nĩ wandeheire gĩconoko na a lot of damage. Na niĩ ndĩraigua kĩũndũ kĩu kĩa nyitania mũno tondũ Can you imagine Banya njĩkĩrĩte story yaku? I have not done my due diligence. Yeah. We wĩ mũthuri, nĩ ũĩkaine, wĩna andũ aku, wĩna andũ makũĩ, wĩna fans yaku, and it pained me that we learn from such experiences. Before you jump into conclusions, make sure you do your due diligence. Ta rĩu korwo Waithĩra na gĩtĩo kĩnene nĩ okire ahoe ũhoro ũcio rĩ, nĩ ingĩamwĩrire ũrĩa gwathire, tondũ gũtirĩ mũndũ iteraga maũndũ mau mothe. Ona nĩ ndathiĩte gwa Shiro wa Auckland na ngĩmũhe ũhoro ũcio. Actually, I thank God for Shiro, because she was the first one who gave me a platform to be able to air my side of the story, nĩguo. So nĩ hena inconsistencies nyingĩ mũno irario haha nĩ my dear friend haha Waithĩra. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marario, maingĩ ona niĩ toĩ. I'm hearing them right now. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, sometimes kĩhinda-inĩ kĩu Waithĩra rĩ, if you are in my shoes, there is a lot of people who are against me, a lot of people. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua rĩtwa Wairimũ. Nĩona ndetereire njarĩrĩrio mbunge. I'm even surprised that Millie Odhiambo did not mention my name, because it was bad. It was a bad situation. I mean, everybody was talking about it. Okay? Yeah. Na in the process ya maũndũ mau, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, in a multitude of words, sin is always present. Sin is always present. Koguo gĩtagatĩ-inĩ gĩa ndeto icio gũthioranio rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno maririo, maingĩ mũno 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 mũno, nginya ngĩambia gwĩtĩkia maũndũ mamwe. Ũkario ndeto nginya onayo ũkambĩrĩria aya karĩ atĩa, yani unasikia maneno mpaka mwenyewe unaanza kubelieve, 'cause it was crazy. Na reke ngwĩre, ũhoro wa ma ũmenyekaga nĩ Ngai, caitani na mwene ũrĩkũ ũhoro ũcio, nĩguo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ, Waithĩra, no korwo he ndeto aheirwo in the process ya maũndũ mau, no ũndũ no ũndũ no andũ mathũire, andũ magagũthũra, makaheana Ĩ, nĩ ũhoro kũheo ũrĩa. Ndaheirwo tondũ ndarĩ mwena waku wa irimũ na ngĩheo ndeto na mũndũ nĩ aramenya nĩ njũĩ Pastor Ben. Ngũria atĩrĩrĩ, what is this that is Nĩguo going ndĩroiga on? atĩrĩ, nona rĩu nĩ twatwarana wega atĩ in the process ya kĩũndũ kĩu he ndeto ciaririo nyingĩ. Ndĩrakũra Waithĩra, ndeto niona ningĩ imwe nona ũkenda kũhana ta ũgũciĩtĩkia, ũkamba gũthiĩ kũinia mũtwe waku maita ta manana, nĩ atĩ ũguo ndĩraigua. I mean, there was a lot of stuff that was said. It was not even funny. Niona he mũtumia mũrata wakwa wararaga gũkũ, Waithĩra nĩoĩ andũ arĩa metagwo traveling nurses wĩ gũkũ Seattle, a friend of Wairimũ mine of njũĩ ngamamenya na marĩtwa. Rĩu traveling nurse ũcio okire, hold on, okire araraga gwakwa, atũraga araraga gwakwa nginya etagwo anti nĩ ciana ciakwa. Na mũthenya ũcio, kĩhinda-inĩ kĩu rĩ, ndamũkorire live TikTok-inĩ ya mũndũ. "Ĩ, Wairimũ nĩ cokora ngaki," na nĩ mũtumia nginya wĩna rumu yake gwakwa, na nĩ mũtumia ũĩ nginya nĩ njigĩte wĩra na ngandĩka andũ 100. God. Me, I'm doing very well in life, doing very well in life, no nĩ egũthiĩ, she had the audacity ya gũthiĩ kũiguithia andũ ũrĩa atĩ kĩ Wairimũ nĩ chokora. Ndĩkĩrĩ chokora nao nĩ ũkaga gwakwa mama. Rĩu niĩ ndamakire mũno, ngĩrwara ũcio nginya nĩ andwaririe. O mũthenya o ũcio rĩ, agĩkorwo nĩ ara travel Nevada na nĩ arenda gũka gwakwa nĩgetha arare, tondũ niĩ njikaraga 10 minutes away from the airport. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩ nduka ĩtagwo Costco haha ĩ, ciana nĩ ndĩrenda gũcirehera pizza. Ngĩmũria, na uma live-inĩ ya fulani wa fulani kuga ndĩ chokora we? Rĩu ndĩrenda kuga ũguo njuge atĩrĩrĩ, Banya, nĩ maũndũ maingĩ mũno maririo ma Wairimũ wa Kĩmani, but the good thing is that maũndũ mau matianibreakire na matiatũmire ndige gwĩka ũrĩa njĩkaga. I still do what I do. In fact, I took it to another level. Rĩu ngĩ decide ngũ focus na atumia, na Ngai nĩ andĩĩte mũno, tondũ niona my mom rĩrĩa aiguire nĩ ndĩrathiĩ Kenya rĩa mbere, anjũririe atĩrĩrĩ, "Ũrathiĩ Kenya? Are you sick in your head? Are you sick in your head?" Tondũ ndetĩkagia atĩ no njoke kũndũ kũu, but I have gone there twice and I'm going there again this year. This year I am going there. I'll be there on July 25. See, rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, harĩ my sister, mama haha, atĩ Waithera. Nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno maririo maingĩ, koguo ndirakũ blame. Na reke ngwĩre Waithĩra, ona korwo nĩ Wairimũ wa korwo situation ĩyo ti niĩ, I was not involved in that situation, na nĩ mũndũ ũngĩ, I would have reacted the same way with you and the very many other people Tondũ who mani nĩ reacted. ndarakarire. Tondũ gũtiarĩ kwega. Twagũcemaga ithuĩ, ona twahingũraga kĩrĩa YouTube twahingũraga tene. Ũke ũtwĩre Ruth wa mam, tondũ Ruth wa mam arĩ na kĩũndũ. Ũririkane andũ moragia ũmere ũrĩa kũrendwo nĩguo tũkũhe mbeca ũwĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũraririkana? Nä ndä raririkana, no ndeto icio rä u ciacoka cikĩoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ rĩ, rĩu no menya ndeto nĩ ithiaga ikoywo nĩ andũ angĩ who are more of more influence na andũ me ground-inĩ. Ũrĩa njĩkaga, ndeto ingĩoywo nĩ andũ angĩ rĩ, nĩ kwehera njeheraga rĩu, nga support on the side. No rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũru nawe na ndirĩ na ũru na mũndũ. In fact, ona situation ĩyo no yakĩbundithirie maũndũ maingĩ, tondũ andũ arĩa ũkiugaga mwĩ hamwe rĩ, ũkanotice aianga tũtikoragwo hamwe na andũ aya. Nĩwamenyire, nĩwamenyire. Acio nĩo maheanaga ndeto. Na acio nĩo maheaga Waithĩci ũhoro na andũ angĩ aingĩ. Ona towe waheirwo ũhoro, Waithĩci. Niĩ ndaiguire ndeto ciakwa niĩ ona niĩ ngĩciĩtĩkia. Na imwe Ũgaciĩtĩkia. Ciarĩ njũru mũno. Ngĩũria, ngĩũria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Wairimũ ũrĩa njũĩ e biacara, nĩ mbeca ingĩ irĩkũ arenda? Ndatiguo ndarigirwo, ai, niĩ ngĩheo mbeca no how?